Hindi ya kigamano kia mwaka kia arimi a mucere mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, arimi maugite ati mena matanya manene kuona ati thirikari ni itikirite kugura mucere wothe makombe-ini maya. Kuringana na arimi wona thirikari yetikira kuriha mucere uria magurite mwambiririo wa mweri ukite, ni magukorwo na gitumi gia gukena kuona ati mucere niguo mehokaga makiria. Tubiubirie kigina kiu tondu ni maramenya ega kurari na riuwe inene na kurari na ngaragu nene muno turabutite muno ibinda riri maturekererie nigetha tugie na mbeca. Muikariri giti wa thathaiti ya mucere Ndege Muriuki augite ati kuhetukira wendia uyu matanyite gukorwo makiamukira milioni 150 kuma gwi thirikari kwambia mweri-ini turorete, guku akiuga ati gicunji kia 50 kia mucere uria utigarite no gigukorwo gikiendio ica ikuhi. Hasa ningirigo ni gucokeria thirikari ngatho thurukania National Trading Corporation ni undu wa uria mokire kugura mucere na makigira na wingi mucere mwingi no matire maraturiha makoretwo magitwira na twirito next week, that is the first week of wiki ya mbere ya mweri wa gatano ni meguturiha. Uguo ni twetereire muno ona ni twirite arimi meharirie tora manto kumariha payout ya mucere wao. Kiambiriria-ini kia mweri uyu Minister wa Wonjoria Moses Kuria aniriirie ati thirikari igukorwo ikigura mucere na ndengu ciothe cia arimi ita njira ya kumahura njeki urimi-ini wao. Kuguo thirikari ingicerithiria mbeca icio hanini, murimi ni wonaga uru muno tondu ni ahinyirikaga muno tondu kuria interest ya loan ithiaga na mbere guciara. Kuguo ni agakorwo na thina muingi muno hindi ya kuriha. Arimi a mucere maugite ati wona marihi maya makorwo makiuma ni maguteithika na njira nene ya murimi wa mucere ni ucenjetie kuma ndemu ya Thiba yanjiriria kuhuthika. No ukorwo ni tukaheagwo mbeca undu wa naihenya no tuteithike ni tondu mbeca icio itiga guikaragio ni tondu mbeca icio nicio igutuhotithia gutigia kamucere karia tutigirie nyumba riu gatuika kau niko ni tuguteithika na njira iyo, sababu mkulima analima na masinda nyingi ili akitaka kulimiwa anapewa pesa, na hiyo pesa tunakuja kukatwa huku tukileta mchere yetu, na sasa bado wakikataa kuwalipa sisi tunakaa na shinda mpaka wakati ule watakuwa wanawalipa ili watulipe. Gicigo kia ubunge kia Mwea ni kimwe kia icigo iria ikuragia mucere na njira nene makiria guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Rungu ambaki akimbia